riu na kwina maundu maingi muno tondu YouTube cie kou kiria kigege kou haya riu maima hau riu mutumia akwa te hindi ahorereire riu utari kwa gwetereire riu eningie ari o kou by the way no thimu-ini riu yake ma WhatsApp riu TikTok riu agithondeka TikTok arerorera riu atia ndika kwa Davis Moyes Davis Moyes uyu wa surprise anaga uyu surprise anaga riu arerorera na muiki ukindiraigua arathondeka mbia muno guku Kenya ngaretwa ngau tika ni muiguite uriku wana guku agakwa nyunyiri na kiria na TikTok ocio na TikTok ndaigwira athondeka mbeca nyingi muno na no kumira agekira kabisa wake hiure na guku thutha agacoka nako akagia ma likes safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka sasa hao ni wenda zao wawili pale so muona wa kwanza aitwa John Disho mtunzi mwenyewe mtunzi sasa huyo naye ndiye huyo basi katuacha na sasa kuna huyo mwenda zake mwingine wetagwo Salim Junior ni marati ni rohoro wa rwimbo ruko ruru garutathikagiririo ni andu ethi asa ona ngitinda ona ngimekirira ona ngimakundiria ona marugire by the no coke wikira indo iria ciothe thaka yes indo iria ciothe njega mendete ni ndukuona indo ici cia andu aya ethi mendaga indo cina mautamu miri yao ikuya indo ici ngi ciothe rwimbo rumire na exhaust ruo rwenyewe that's the way it is because the bodies witingota ko disifa maundu ma muthemba tocio yatiriria ndiraririo nikia ni kuri wina ikangiri na ngiririo ni thina ake no ararira no mathina ma by the me cycle ya thina ri iguturere oho na thina ndugathira kata let me tell you gwire atiriri maundu mangi makoo mefani tariu nigetha nguoni uria thina utathiraga ri tariu ungirora ri na he kaundu gaturakeraga guku na nikangenagia muno gwirekanaga atiriri mwana wa muhindi agithoma na mwana wa mugikuyu athomeri mathie university mambirie gwika engineering na maundu maria mangiri ukoraga hingo ciothe na mwana wa muhindi ona ndatindaga agietherwo kindu cietagwo internship ndethagirwo no anyita tondu absorbagwo maundu-ini maithe no ko mendagia kiria mendagia bearing ku nikuo ekaga atia athia ka absorb aya no ko hihi nio mecuhagia iranga absorbagwo ku no anyita mwana wa mugikuyu ri oka kurua na ithe na hardware ni tondu athomera riri athia athomera o akiri ora ikora thomeire athomera o ndagitari oka kurura oka ri kwambiriria gwetha attachment iraringana na wira uria athomera let me tell you reke ngwire atiriri ni kuri kindu gitagwo ni urona mahenya maria metagwo ma handles ngai ombite maundu guo by the way na nikio kwari na nginya nyumba yetagwo ya Lawi kuma o tene ati ciana icio wona cia ciarwo ri andu acio matuikaga ki Alawi na magatuika ki ahunjia ndu kuona maida marare o kaida karare ona maida macio mateneri oko ni kwari na athi na aguemi na ari angi no anyita ciana cio ciatuika goki o acio no anyita no ni turorura muno na thina ria munene twina guo by the way ni at even we don't inspire our kids no anyita tariu twari horo wa mavio na tukiherera horo wa mawira ri tariu gukite na nginya TV cieta kwa TV icio ici cingiraga nginya YouTube the TV ni gutonya kucita kwa smart TVs the smart TVs gwagwe na wifi no anyita na TV yaku ni smart kuko ni kwata gutonya maundu-ini maingi internet-ini no anyita no ukoraga atiriri we na mutumia waku ri moingira YouTube ri ni kurora nyimbo cia Lois King ciana ciaku nacio ciingira ikerora cia metagwo Diamond Platinums no anyita gutire mundu ungenda kumenya atiriri gutire mundu ungenda kumenya atiri ndege twarithagio atia niguo tondu maundu macio makiri hau thea no anyita uthie hau search how to fly a plane ciana ciaku cikara mwena mutumia waku mwena ciana ciaku cione no anyita tondu mekumenya muria mugaga atia ati gutwarithia ndege aka ni undu muritu mekumenyera monera ti undu muritu mamenye inyuĩ ni bangi muko munyuite no anyita how to make a bicycle no anyita mwana kumenyera how to make a baggy nyamutura twitagwo twakiria mwana akona iundu icio ciothe ikiria hau no anyita no riu we uikarite hau ri wira mwana waku atiriri
na muikarite nake au ni Saturday wetere ithaa ria thaa 8 kana thaa 9 riki atia rikinye we wakaingira we kuria internet ine ni kuo ri ni wetia ciana remote wanyita wakiroka kana ndirigite kuona Terminator wanyita ukekira Terminator ciana ciaku ciothe ikokaigikara ikorangia tiriri hinda ndiri kwa wakati mgani riwe no aramahe ohoro umerage ati Terminator ucio ri oragirwo ni Schwarzenegger na Schwarzenegger akoragwo ruraya wanyita uramaguna naki gutiri how are you helping them gutire ati by the way no menye maundu macio mothe turari horo wa mo ma innovation and everything tari ngenda kumenya bairu eno ore thondekagwo it is there na kira gira batarania it is there na ciana twina ciana njugi by the way cio semiconductor na conductor na nyamure ngicieta kwa anodi na kathodi ona indo iria marathoma imwe tu ithu tuciacithomire kiri guo no githomo githe giki no mwatonya hau mwarikia gutonya hau we warikia kuona mohoro tondu wa mohoro wanyita news itikuhitukaga mutumia agwa gekera nyimbo cia Jeni Muthoni na vile zibuthia wanyita we nawe warikia gucenjia uhoro ucio ciana ciaku na cikaingira na Diamond gweka na ngiwa kwangaru kara kanini biu ekaramenya ona kana kuya ekaramenya kiugo kimwe ekaramenya kiugo kwa garu na nyimbo ici cia ngeria ici cinagwo cia Nigeria ciana nicio iramenya I'm telling you no ri kwa nginya ni maundu makonainie na kiria na ikaigua ndakwira ati the cycle ya poverty ri iguturora uguo tondu thirageria gwikata ku expand meciria ma ciana citu where else twina platforms cia gwikata na nikio urona urenda mwana waku ri araiga ekwenda guthie university athome agatuika wakiri kana agatuika kiria kingi nwanyita okiandikwo kaingati kamojo and kamojo advocate wewe rake no agusainithagia riri citagwa thenya muici asa affidavit andikitwo gwa kamojo tari undu transfer cia migunda kaingati ndakire kautie na affidavit cia ngugati wewe na mutwe mwega andu affidavit ri kuigaga affidavit yambagiriria kaigati riri haria iguru yambagiriria kaiga ama Kenyan no anyita of sound might no nginya ikira of sound might wena mutwe entity blah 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 of ID number uguo niguo riu ati wirora mutigira handu hariri mutonye kuria thiini tondu no gwi maundu by the way maiko thiini wa mwana na interest thiini wa mwana ucio ingituika ni ikuhinguka tari maundu makonainie no rimi mayurite ku tari ungiurio party cia engine ya ngari na we ndi uturite twarithitie ngari miaka mingi ndungicimenya no party cia engine ya ngari ri cie hau wanyita ukuhingura meciria ma mwana no kora mecii mingi ino ina guku ciana irerorera nginya thenema cia urathoni you can open interest cia ciana iriku cia ciana icio nigetha tigiriria atiriri ati mwana ari arenda gukana ingira university agatuika ki tondu ringi na ringi ni lack of exposure maundu maingi arora ciana citu it's just basically lack of exposure where else twina kindu gitagwo resources na twina instrument na twina kiria giothe turabatara githiini wa tondu ni urarihira internet iyo manyita ni uramihira haya mutumia waku ni aramitumira ciana ciaku no aicio no turamicitumira na maundu matangituteithia by the na matangituguna ati watonya uria wikarite utiweriria wetia remote ni wethe movie uretha movie warikania na Jack Chan ugekira gacathi wathu nigetha kuhoreria kiria waigua kiria wona hau ugekira gacathi mateke maria arikia kuona ri ugekira soko thina soko mujinga warikia thina soko mujinga ugicenduka hanini uguo ri mwana waku uria mukuru Wanyita mwana waku uria mukuru nake agoka agekira movie yake wanyita riu na kwina maundu maingi muno tondu YouTube cie kou kiria kigege kou haya riu maima hau ri mutumia aku ati hindi ahorereire ri utari kwa gwetereire riu eningie ari oko by the way no thimu-ini riu yake ma WhatsApp riu TikTok riu wanyita arerorera riu ati akandika kwa Davis Moyes uyu wa surprise anaga riu arerorera na muikio kitaigua rathondeka mbia muno guku Kenya ngaretwa ngau kana muiguite wana guku akakwanyunyiri na kiria na TikTok ocio na TikTok ndegwira thondeka mbeca nyingi muno na no kumira agekira kabisa wake hiure na guku ngo thutha gacoka nako akagia ma likes Ina me andu kuria muthoma uku internet ndira monire ocio watuika turathondeka mbia itahana mbeca na nyamo icio wanyita
uri twina maundu maingi muno maraturehera thina igwe ndakura gwaku no guture thina were osu wina indo cingota kwa weekend wanyita meciria maciana ciaku no riu ri ndungituika ati uguikara oro uguo ati wikarite oro uguo wetereire mwana ngagatuika ngakianga ciathire cia ikurukire wereos ndrawike nio maundu macio kwina channels nyingi muno ginya cia githomo ikota guthomithia ginya mwana taru ni hari nyamu itagwa atiriri DIY DIY yes, do it yourself. Wanyita. Do it yourself. Me guthomera oro ku. Mwana akamenya no hote gwikona no hote gwikona, there are so many things. Ginya guthondeka ngandui. Ndagwĩria ngikwĩra tari ũngĩrũmĩrĩra YouTube wega ri. Iyo mirũmĩrĩre wega. Urutuke tu warũmĩrĩra YouTube ũrĩa kwagĩrĩire ati maũndũ marĩa makoragwo me kũu thĩinĩ. Nĩ raithi mũno ona ũgĩaka gwaku. Wĩyakĩre ta ũtinda ũgĩta bundi handũ. Wake nyumba ya ngoroba by the way. Na by the way Anaja gotho ma YouTube ine. Akirisi tora cia betwa muthuri. Riu ti wewe. Ndakwa riu horo wa ciana ciaku. We riu njoi uria ukinyuite ri. Akirisi aguire nyingi akiriria nguo. Cietagwo ndui sales. White sales. Ojera te njoka nyambe atendera YouTube ndaka nyamba teno. Athiriri ungithikiririo mundu aguthikiririo uguo ndagitari aguthikiririo kaigana kiganda gia kuringana uguo ndiraigua ri. Itina toko. Ndiraigua nyundo ikirira. Ndira stogo go. Agwa wathie guthimwo thibitari ri. Rĩmwe nĩ athimagwo. Ũgathimwo ĩtagwo kĩ? Thakame yaku composition nĩ ũrĩa ũhana. Ndagĩtarĩ agakwĩra na ndũrĩ na white blood cells cia kũigana. Nĩko ũrabatara ku boost. Nĩgũkũhe ndawa cia ku boost. Acoka ningĩ agaikũrũka. We na maũndũ maingĩ ũrabatara agaikũrũka. Akwĩrwo na sperm count yaku ĩ thĩ. Ndũrĩ kĩndũ we ũngĩthikĩrĩria ona ũhote gũtwarana thĩinĩ wa YouTube. Count na YouTube. Ndũngĩhota gũthoma. Ndũngĩconcentrate. We na indo nyingĩ ciĩ thĩ tondũ nginya cumbĩ na rakwĩra potassium yaku still wĩ thĩ. Anyita. Akwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ urea. Na kũnyua njohi na kũrĩa nyama. Uric acid ĩ igũrũ ya gũthaka. Uric acid rĩ. Nĩũrabatara kũmĩika ikurukia. Kũrĩa ma greens na gwĩka mazoezi. Wabatie makalcium na ndũĩ na iria ingĩ na mapotassium wabatie rĩu kũu. Tondũ we ona matunda mũtiĩkaga atĩ you cannot concentrate but your kids can. Yes. You cannot wait rĩu ndĩrera. I'm talking about our kids. Yes. Acio nĩmekũhota. Meũkĩre mwanĩke. But kĩrĩa ũngĩkorwo kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ. Nĩtuonete very successful businessmen and women. No ũkoraga atĩ hingo ciothe ũguo ũgatĩrĩ mũhĩndĩ mwana wake athiĩ attachment wĩra ũrĩa araruta. No ithuĩ aitũ ona ũrĩa ũngĩkora atĩ we very successful mwana waku ndarenda kũruta wĩra ũcio. Maregaga tondũ mũnenyo mũthiaga ngũmano. Ndarenda wĩ wakiri na rũba mũnene mũno. Na tondũ ena maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu mũhĩndĩ tareke ngũteithie ngwĩre ũngĩrora mũhĩndĩ rĩ. Mũhĩndĩ lifestyle yake ĩkoragwo ĩ very I wouldn't say perfect. No, lifestyle yake nĩ njega we. Ũngĩrora mũndũ ũcio rĩ, ta rĩu ũngĩrora rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, ũmonaga kũ? Nĩũrona mũhĩndĩ bypass? No akorirwe na ngoma kana mũhĩndĩ ũrĩa ugaga nĩ mũhĩndĩ ũrĩa wakĩrĩa. Okire gũkũ ũguo maũndũ make akĩharagania. Ti ũcio. Mũhĩndĩ exhauster. No anga ũcio. Nĩ mũhĩndĩ ũngĩ ũngĩona kũu. Ona watonya gũkũ nakuo watonya gũkũ twĩtaga gũkũ kĩrĩa rĩ. You don't see them at every other time maikarĩte hau na ona ũngĩtuĩka atĩ ona wambata irabu-inĩ ici ciao tondũ magĩkorwo gũkũ Parklands rĩ. Thaa mũgwanja cia ũtukũ rĩ. Ona ũkorwo mũkombanĩria na 10 rĩ. Thaa mũgwanja cia ũtukũ wonaga igana. Ndũngĩona. Kana akorwo nĩ ũkuona nĩ ũmwe ũrĩa ũregenyũkĩte. Thank you. Etha mũgwanja cio tuku bypass. Nĩguo andũ maroka. Akĩrĩ gũkĩa. Nĩguo andũ maroka. Nĩgũkĩa kũragera parking yethwo. Nĩguo andũ maroka. Hingĩrĩ there is another thing. Nĩ wanyita. He kaũndũ kangĩ na nĩ kĩu njũ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno. Reke ngwĩre. Kĩu njũ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno. No karora andũ acio aingĩ acio reta successful rĩ. Atumia ao matikoragwo me involved thĩinĩ wa mawĩra mao. Makoragwo metheirwo tũmawĩra tũngĩ marutaga nakũu. Rĩngĩ ũgakorwo nĩ kawĩra kanini mũno. Thank you. Wĩra wa mũhĩndĩ ũrutagwo nĩ family. Ũkorwo wamenya. Nĩ family by the way. Nĩwe ũrutaga. Koguo rĩ unless tũgĩe na culture ĩyo ya gũkorwo atĩ mawĩra maitũ rĩu tũramaruta meta mawĩra ma family. Atĩ gatuĩka atĩ okorwo niĩ ndĩ Saimo ndambĩrĩria rĩu wĩra tuge okorwo nĩ ndambĩrĩria wĩra wa macani. Wanyita. Kana wĩra wa makanika nĩguo ndambĩrĩria.
wakoragwo ati wira ucio no wa family. There is no way that ugutwika ati no ko integrate ciana ciaku thiini wa mawira macio angikorwo ndunarehe kacheo mwana waku no ekurega tondu ndramekera video nakyo mono uri ona to uguo tena ri ndiramuhe chance ya kumenya wira uria thiaga nigetha akiona wira wina mbia wira mwendu ukora kacia ni mwari mutumia wake no oreranira kuria indo iri tikwiranira no wina ma invoice muka no wina ma invoice sani yake ri sani yake ni marketa no wina kuuja muthuri wa mwana ri niwe uwi bearing ciothe ora icithiaga niriku atero atendrena te no wiragwo ne patia yule ndothie na goko makore na goko kianda na mendage indo cia goro uthio mukore muria kana ena kiria ena piston ya tafa we ona no tafa ni ndui asa umuria kana na piston ya tafa wau ambia gukuria ciuria hau agakoragia ne ameki akoragia ne amwako ne meki iriku ni mwaka gani wajita au kakimura ne amwako uriku ukaigwa tawa piston hapo ya tafa akahena rukudi riu ndio wako hena kodi wanyita yo haresire mwana wake nake hau athikiriirie riu we ne jenda no kama ukungurira magego nginya thaa cigana utaraigua kiaretia we ahanire nyukwa kwenda toka hapa na rucio rukana roka guku utindage na kuwe nangiroka nangiroka by the way hu ati uthondekaga nduthi kindu kiaga wathie kwi mutumia gwa mwira atiriri ena jokwe madiraga haria ndireciria ni kama ndo yasani ende tira ndalamiruta stoko-ini tondu stoko-ini no ndamirora ithabu-ini no ndamirora stoko-ini gutiri koguo arendirie na ndanahura alo mukeino gahoini kinya ya mutumia no rikwira kana kama wagitia gutinda kiroka hau tondu aikorwo njoke ndo kuigwo ki complain muno ni undu wa mutumia ndari hau utagikireka mutumia we akorwo hau tigo kiuga riu tondu wa kwaino ko hwaini ukiigwa wa murehe raino waku akiria witagwo wake wa handi wa ni ari kuiyaga thimiti wareka akorwo hau aza tikaba uyagwo ni ahiki ange wandikite riu kuu no mutumia ndakorwo area yo tondu reci ati mutumia agukuia atware kwao no nginya uge na kacha ya gutua riu mawira maria uraruta ri umatue family business no umatue family business ciana ici cirio nini no riu ndiki wacoka atukania na mathukania maria tuthukanagia ri ri muhindi ndari maundu maingi we ni kuracirio taru ko waracirio nyina wa ngari ndungikonda thina ikikara gogo no ko na problem ndigera thukania mukigianira ki utire tondu ni amenya kiria ngeruzi mukigianira ki arageruzi we na ruzi ruracio ari muthako koragwo wi tofauti ndukiraga ukona wa murehe hau tondu wa mathukania maria muthukanitie ri na uramurehe hau ri yo tuike wa murehe hau ukambiriria riu kuona riu uyu ekwambia kunjia nigetha ake yake nditiguo nigetha erugamie acoke ambiririe kunjuria ndi wira woriku agwitire oja kau niko kaigo nie mutumia ndie ndangiambia kunjitira wanyita ohende nduri ruu na ithage ndaigua cira wa kumba na ohende na me haha thi ura makora ajathe makirwa na mekaga exercise mundu na muka karigu kamatombanaga gari kuingia matara ingi guku tondu twaraga magika exercise haha thi ona le twara ikarania na nduraigua mundu kana ukaigua makiaria horo inegene atiri amuka ari uigua andu mararwana guku na ni mwanake na muiritu ukaigua oya mendiwa 3 months 3 months aitaisha 3 months na kona manzi mwingine haki tutauana kamuri na itakuwa jeri era verie tatu na manzi ungi ucio ndio mugicoka ati mugete ati ni mukugea na family business gutire ona reke mwikara hau ati nigetha muone ciana wira uria muraruta kana muma inspire akaguteithia ngwire atiriri andu aitu no gwo tuikarite no gwo tuthiete special ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ ũrĩa ithuĩ tuthiete rĩ tuthiete tũrĩ andu mahana ngũkũ ĩrĩa gũtuĩkaga ya munyĩtwo guoya manyoya yes ũgoka ũmemunyĩte wega
manyoya we munyite kumemunya iri o muoyo no iraigua karuo no yaigua ina manyoya mere geciria rio sawa rutororete riu kumunywa riu maria makwa matigarite mahaha githuko-ini no matumaga njamba ikorwo i njamba no reke tukiuge atiriri mundu naige gwake uri uyu after all tondu ndungi wakihurithania ningi muno aca ndui kana rucio ru urabangira kana ni wako ningi ona no ingirie ciana ciaku mawira-ini maku ikurage watigire na mage batona wa guthoma maingirie mawira-ini maku go ikaraga no kona gwi sawa ri reke tweterere Kristo twi hamwe muningi mundu agiciarwo ri okaga na indo ciake awarikia kumuthomithia ri nethie na kuga korure ta rume ari angi ningi we wonetio nu ningi okorwo ni muhiki ri ni ahike urero indo ni ahike aigua ndekuhika ikare tiwe ogutuirie tukinyite hau ni undu wake yes na maisha inaendelea nuge gutikaga God's ways are not man's way. Yes. Oh yes. Not ni hoya regare bishop. Ora gakinya kabere. Ende ni no ajiri ati Ngai iguru uritikarugama tugithie kwihia ti iguru ria mbere rugamie maundu kana wigue tha kuma iguru. Asante wetu maundu mothe ni Ngai. Ina gatenegereria. Others uko chonjo? Niko poa. Very good. Nina kaoru. Yeah, good. Atigaja ukihana ta kungienda kura. Reke kure. Tondu na in fact ona kurite ne wega. Yes. Na ndacoka ku notice ati mwiritu wa Ngugu nake ni atuikaga confused gukugia matu. Kaga keraga poka kumaga mundu. Nyona oguru gwitagwo gitathuru na kuuga na Spring Valley. Yes. Ugacoka akira ndenda guthie haria nguthiaga wira-ini. Baithe urona kana kumiririo haria jamwiri okora kunyitanite na niwe keragira mundu the shortest and the easiest route yo ni okaguko gakwirira no ru gaciuko karoko mathabu maria kareka ri Abana. Yes. Na hindi wina gwe kundu by the way bururi uyu toy muthuri uyu. Na ni Nairobi ino. Yes. Gwe kundu ngitonya by the way ure biu. Ona andu ningi ndarigite kura hindi ingi. Ngerirwo ni mundu gwitwo Soja. Yes. Akanjira we fuata ibarabara. Wanyita. Wakinya haria ngawike anga atia. Wanyita. Yes. Ngathie. Ndakinya hau ngeka ogwe kugaga. Gacoka hau ari. Ni Nairobi. Yes. Thiatire ja Nairobi. Aza. Ni Nairobi. Nairobi gwe kundu by the way especially utiga taru kundu ta Kayole ni hinya muno ure. Ungiurira Kayole ha. Gutire. Mweki ungiurira ku. Gutire. Na ndi uramenya mweki we wagu ukoro wira miguru. Yes. Ndi umenya ati oko wira miguru wamenya wi sawa. Wira miguru wi sawa. No anyita. Yes. Waikira corrugation ndi umenyaga bas. Ndeka atia. Ndora Kayole the same. Yes. No anyita. No ugutonya matura macio igwa gikwira maita kwa Spring Valley. Tondu wira miguru throughout. Yes, kundu guo guti handu atena rami. Okora mundu agithambia ngui. Tweketi mathiekeraga iria ciakiria. Iria twekeraga na guku kiria. Ici cia cuma nene. Twekera tuketi tuigana ũũ. Twina tucuma ũũ. Yes. Ona barabara haria ngumiriria ri. Ukona mundu agithambia ngui mwana wa na thiini. Yes. Akuria habari gani? Amna niko salama, kuna naona kama nimepotea, nilikuwa naenda mahali fulani. Oh, uko dead end. Hapa ni kwa mtu nyumbani. Ona ni matura macio ma isa agitathuru ri. Betanyara kuuri. No kura. Ona muthenya no na. Yes. Muthenya no. Na ruda. Andu tonye ruda wega. Yes. Umire gwa koinange. Mwena uri ungi. Ai godole ida kuona. Ne mani na mundu akwira ogao. What are you doing around though? Yes. Kuria. Ne mo kiria ukomborete ku mu Nigeria. Mo ukomborete ku mu Nigeria ni kwa komborete. Ku kwendagiria ndaci yake cia ki. Cia kurebi. Ku uragira biacara yake.
Alezi ile thirikari yoka. Ariko muno mundu uri ko yoka. Tondu ri ko ure uikaraga na miguru throughout. Kundu guothe. Endi. Na tunyakitu wega. Tunyakitu wega. Na nyumba leta ihana ine nyingi. Exactly. Yes. Watonya ko ni umenyaga we wisa. Wisawa kura. No ure anytime. Ona even your Google helper. Yes. It's very easy by the way. Akwire slightly left. Yes. Akoro slightly left hau arona. Ni ati hala muico uri ungi ni dead end. No mwana ucio ungi hari ona kabarabara. Ndio menyaga gate. Karo ndio amenya megeko. Yes. Amenya megeko. Aikona mugeko tu hari uguo ri. Nakora wetuikaniria hukumira mwe. Na kore kainge. Agithia gakwira ati hure roundabout ugetha roundabout ati in 200 meters there's a roundabout. Take the roundabout on your left. Ai ukathi ugetha roundabout. Naona keno. Yes. Wahutia keno. Umwire kuri urenda guthie. Ndahitagia njira nie kuri kwandigithagia ndangihitia njira ruku. Aca. Ukamuhutithia umwire ndathie mukorwa-ini. Ona we keno. Yes. Akwira riu ri we ndukwira tucoke na thutha kana tuthio guthie. Na wagaria kuna hanini ona gikona handu kona ona kamuka oingire ocio mai ni akwiraga akwira sa yo tinjireo ni akwira we watogo ko tugithi. Yes. Githiguo. No atonya guko matura mena haha ri macio ndakwira ma gitathuru mena Spring Valley utonyera guko kundu gwitagwo rwa Kabete kundu akagwitagwo Ngandui ogotire barabara iko zicia ndoro. Aca. Kuona ngethi agacanganyikirwo tondu ringi ni arona hari agwo kugera ni rungu rwa muti. Yes. Na ndaramenya ni rungu rwa muti. Akwira wona akinya gwe guoko gwaku kwa motho. Yes. Ukoya guoko kwa motho. Ugacemania na muthungu. Agwo where headed to? I want to go to the other side of the road. Oh, you lost. You lost. Niguo muthungu arakwira. Yes. Ukamuria riu nayo gagicoka riu laini ukamuria okay fine where am I supposed to go? Yes. Agwira you have to take a make a U-turn. Oria gakwiraga. You go back. Go back. back. Yeah, like 4 kilometers. Until where you'll find some security personnel. Yes. Ask them for your way. Where you headed? Yes. Okamwira I was going to Gekoni. Aguria gitu. Nega kwiraga atiriri in 500 meters take the first left. Haria gateagira mundu ri on your exit to roundabout. Yes. Take the fourth exit. Yes. Take the fourth exit. Wanyita? Yes. Niwe yu. Kaberia gutara. Wakinya exit. Roundabout. Ugetha fourth ukaga. Ukoya thadi. Ukaingira. Wanyita? Yes. Wakinya ubero kiwagamba. Akwira in the next 200 meters. Take a U-turn. Take a U-turn. And head northwest. Taru rogambite kiriari. Taru rogambite garari. Gakwire head northeast. Nanyita. Rogambite gara. Gakwire no head northeast. Ndu ina compass. Ale agathite njine. Yara kana warugamaga. Ni hori. Yes. Nanyita. Wakera niyo na kuria ndenda tuthie ri. Ndenda tuthie Peponi. Yes. Nanyita. Peponi school. Peponi school. Yes. Gakwira head east. Karigo okoya Murang'a road. Oe. Kandi utikaniria kiria oro Lemuru road. Kana le sokera town. Gakwira head east. Head the northeast. Yes. Nukarigwo ni na kuri ku. Gacanganyikagira andu we. Muno. Na kone gacanganyikagirwo. Tondu kwiri ungithie goko twathiite hingo twathiite na guku kwa mucina. Ona riri no na guku rungu rwa nyamu ici cietagwo kiria. Nyamu ici rungu rwa kiria. Ici bridges. Yes. Rungu icio. Ayona kone karatukanirwo. Teno ya forest. Kaune kaune kuga gakwira atiriri. Wewe gakwira atiriri. Continue. For the next 20 meters. Yes. Anyita. Ugacuthia. Ukona karakwira continue for the next 20 meters. No tondu ni gakoragwo na aru ri. Aru murikite mwena aku wa motho. Ukoya mwena wa motho kuria kamurikite. Thaa icio. Ikeo. Nduguthie na 20 meters. Ngegwire no ukinga guku ni Kenya ndu ngimenya mundu ucio haria akoragwo no ni gateithagia muno kana gateithagia muno
tondu gä kå ndå kå ingä må no kana nginya rä ngä må ndå akwä rä ire kana amwä ra nä kå na nä aragå twara kwanyu no nginya akorwo nä kanyamå karamenya maå ndå maingä nä ko gatatwä raga å ngiraga kiraga må kangiwa kå rä a å raiga kau na kå rithä iguaga å gä coka gå tuä ka nä å rathuthurio ta maå ndå mabacokaga gå thuthurio thutha-inä mahanä ka rä no iguaga nä hå thä kaga må no kå rä a å rarä kuona nä onanagia nginya å rä a å rathire kå rä a å rarä yes kau nä gakuonania atä wauma hana å ragerire njä na å rathire ona nä konanagia å horo wa må ndå etagwo njenga kana etagwo atä warä må mbunge wakä rä a wage no gä kå yå å rä a oragä irwo taåni nä ko karutä te wä å nä ko kaigaga anga må cai ndika må cai anga må cai kä ndå ta kä u yes na nä kaigaga waruta mbia atä rä rä gaukä akugana nä karakionania nä å rarå gamire ATM rä u ndå wakä rå gama ATM warå gama handå nä magå kä rora nä kä kä hau nä å gwä kå ragia we kana kanyamå no kaia å rarä na må ndå te gå korwo wä na wasiwasi tondå rä u rä tondå rä u no å korwo å thingä te marima maku mothe goke gathingå re no konanirie nä å rarå gamire handå må ndå arä wambä å rarå gamire hau å gä pik athiana å randrop na kå ringana na ihinda rä rä a å raikarire tondå rä u kä rä a kä u rä tå ngä gä ta kä macini toä nä macini ya må themba å rä kå irakå menya irakå menya ona nä gwä taga rä twa ona ä gä kä he må raika å horo må raika nä akwä igä rä ra ndagä ithano ndigä ra må raika må kå rori mikaeli må raika må kå rori å rä a wacainä two nä akå hå rå ka ndagä ka ithano gacoke goke akorie kamwä re må ndå waku rä må buate nä ndä araingä ra å njei na tena tondu ti kunegenania munegenanĩtie kana kũrakarania rĩ akiuma ũndũ no mũndũ akũria ta rĩu agĩkũria ta rĩu ingĩgĩkua rĩ indo ciakwa no ũkĩheane wanyita kiugo kĩu kĩarĩ party ya kana kĩũria kĩu kĩarĩ party ya contribution ya ndigano ya kĩhiko kĩu part yes tondu muthuri ucio nake ndamũcokeirie ta mũndũ mũgĩ aca amũcokeirie akĩmwĩra atĩ aiguo indo ciaku no ngĩage mũndũ wa kũhe o ũguo tu na ona gacokia generali acokire generali no rĩu kuma hau no ndanakiuga atĩ ingĩciheng'ania no ngĩage mũndũ wa kũhe yes mbara yambĩrĩirie hau tondu oririo wĩna igana yes how many do you have that you can give wethaga nginya na me size yakwa kwana nĩ size yakwa akwa nĩ size yakwa wĩciĩkagĩra kĩ bust akagira size kĩ na wakorwo warĩ agakima hau nĩ gũtereta atĩ o gũtereta o ũguo tu very toxic ĩgatuĩka mbara na ĩgatuĩka atĩ ona ndũngĩona toro na ũkarara ũimbĩte ũkaiguaga mũtwe tongĩka atĩa tongĩtarũka ũkarigwo ona ndereti ũyũ yumanire nakũ ũkageria ũkĩmwĩra rĩu pore ona niĩ ngũnda ũcoke kĩũria kĩu generally nikio maidi ona ũtaragĩkua nĩ wacokeria wega ndũragũthimĩte ũũ ndĩnguonaga ndũragũtegete na nĩ waumũkania ũrĩa ndũraga njetagĩrĩra ona no ũmahe thaa ici ndĩ muoyo ona kana nĩ wambĩrĩria kũmahe iria korwo nĩ kũrĩ ciakwa itarĩ ona engwe yakwa ya mahũa gũkũ njagaga ngo ahete gastori ka mũthuri ahete mũiki nguo ya mũka thuri they are always trying they are always trying mũtumia arakwĩrwo engwe yake ya mahũa yorire atarona na mũgathĩ na mũgathĩ yes karĩ gakwa karĩ very expensive kamũgathĩ kau na igire gũkũ nĩ ciana no anga ciana no wega Ngai no arathi anjĩguũrĩirie we wĩũ and then this bwagĩtwarana ũkaigua na he andũ amwĩri ũkamwĩra atĩrĩ na nĩ ũkahĩtũkĩra hana kana nĩguo wahĩtũkagĩra wacoka mawaririkana ma nĩ athuri warĩ nao wakĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna
Nikendetwo ici ithire. Ithire tondu ni ndamenya uma. Reke horo thire. Ke horo thire. Oguo tu. Igakorwo i bara. So sometimes it's good, eh? You know your partner well. Yes. Tondu ciuria imwe by the way ikoragwo mutingo uraigirwo hau ne ngari. Ona wewe wicirite ni general talk. General talk. Ona hakiri mundu ningi wacokira kija o matiaragia na muka. Aza. Ati randu maikaraga ati makaria ati story. The story. Matingiaria. Tondu coka ikaima ituikaga bara. Na akinjira we kwanja akinjira. Tondu Ngai ni amurathimite. Anjirie gutire handu mangiuma metitwo mathie ngari-ini imwe. Mena muka. Mena muka. Te matingithie ngari-ini imwe. Hawezi tembelea gari moja. Yes. Amugurire yake. Macemanie kuu. Tondu gutire handu mari mauma ati magatwara no guo magakinya. Methayo. Mekoko kimwe. No ngia mari congoirana. Mwana ni ukiendete mundu ucio we. Ngamugorera nginya mataka. Nginya mataka ya nigetha. Ate mutigatwaranage. Ucio nani kuringana na tari wota kwendete we ni mwendete. Tondu arageria undu wothe angimumeki comfortable. Uria nake arageria uria wothe mangicongo angithukiria uyu thayo wake. Ari kuria ndurachara ni popetwo oguo. Yes. Because mundu kwiraga atiriri ati ungianjira atiriri. Taigue. Ati asa we ndu ungianjira atiriri ukwenyo kigwo mundu akwira oguo. Ati ungianjira atiriri. Ungianjira atiriri. Ngiakwira atiriri ndiakuthira ciugo iria ciugo yakwa. Ni ndakwira my mind. Uguo tia kunjira ati ngiakwira your mind. I've told you my mind. Yes. Na ko niguo bara yumaga. Ti ungianjira ati ndungianjira oguo. Ingiakwira atia. Uguo kuga uru kunjira uru ko. Ingiakwira atia. Na ti gukuruma ndakuruma. Okwira mundu heruta ngueyo. Ngueyo ndiguikareire wega. Ukamuria niki agakuria niki agwira ukamwira ngueyo ni akunyita muno. Ukaigwa ni yanyita ni problem na ni maitia. Ati kwa ni kunora norete. Ni kunora norete. Dihana ore ndatariĩ tene. Reke gutie kundu ndaguthie na nie. Akomwira ngueyo ri. Ya kunyita muno. Na nguo cia atumia cia manyita icoka igakuhandie ndamenya thina niki. Na matike guo ni kwihaga yambia kumunyita. Nake mutumia ndora kundu guothe. It becomes shorter. So you imagine it's shorter. There's your wife and it's very short. And it has become very short. Ndimwagirira. Mukambiriria bara. Ni andu muguthiaga. Agakwira nginya umurutire. Iria akenda njikire ire urenda nyonwo nayo. Niyo arakenda ngonwo nayo ni aratasi akuri. Kendutire. Ona enda kuhe sonde ndi hotore cuka. Ari guo. Ona kana kabuti gaku. Ekana kabuti. Tore. Oigo borora diaki. Riu cia kabugurira ndingegora. Ngari. Kabugurira kandigetha mate guthie handu mutigagianage. Mukerana ni kuna. Ndicemania ku. Ndiraguthomeire ha Genesis 3 rieritwo. Genesis 3. Ndiraguthomeire ha muthenya ungi. Erirwo agwathikagire. Na akirwo ndagatiga gwika atia kugucagiririo niwe na agwathikire koguo amwira arute ngueyo na ndunamwira na uru ri ciuri icio nyingi tikumena no mumenete na tena mutikuhitanitie na no kumwira amwira ngueyo ri na occasion ni urathi kuringana nawe kuringana nawe tondu by the ni gukire mekiraga no nawe ukionaga ukonaga guo kau ni gakira bubio na ni ka occasion ni mundu kumwitira occasion bubio no kaithemba nako o kugia mwanake ucio Órale, pero me coca nako. Azoka igara mago. Tabe orie. Mo kero le ke wahema. Wa ke mwira tikoru. Gwati joru. No ti aithemba. Yes. Nikega no ko turathi handu kadina ri. Kana turathi handu gukihava hafani ri. Fani. Nikega. Ka drink ni undu ungi. Gatuika riu bara. Gatuika wo. Na no akwire my clothes my choice. Kana ona kwire ndaguthie. Kwaja mundu mai ona. Yakuga ndaguthie tondu riu aiko we no ona ndari fit. Ati muthie no cio. Thie no cio kubangite. Nike wa mugita we mundu uigite handu. Kara mwera arute nguo. Ni themba ria muthuri muratothie. Ana ngurario.
Gajuga gatiriri. Ya mulata. Ndirona by the way. Gakuo kau. Na ndwara na nimekwaria na nimekuga. Magu unake ndanoka wega. Ti njoru na ndimuikarire uru. No ti igongana ria muthemba uri. Ria muthemba ucio. Ria muthemba ucio. Tondu riu ri asinyire ciarega kuiganira riu irugite nja. Yes. Na agacoka kaigira mugathi wa Jesu hau gatagati. Aingirage na hau thiini. Jesu aratonyera kuu thiini agasuffocate. Na riu your wife eyo kamwira aca ona na ici civio no nginya muthii gwakimura ni tugithie no nayo ukora mundu uma igongona ritathirite kana rikirikia guthira uguo gutire kindu ta kiu atoe twende yes atoe twende kama la sivyo baki gutire mundu ugukua na kuu tuguthiaga ati taundu ndaneka atia ndanathi igongona rĩake Nere, no. In fact, let me tell you, ina gari nego gukuragia kana ngu eno ri ni njagiriru yake nika igongona riu ya occasion iyo tondu mutiriri igongona we niwe witagwo wi muthuri unokerwo atiri no mugagiuka na nyina wa ng'ania ndio gugithie igethuri giothe kija na we wikirite thuti tere ici cia kaunda yes na ena gakua ati ka mahwa ati negakuhi na guku githuri giothe kija yes ukonaga mukiingira we ogeciragia ndu we humbite wega aca no athuri me githuri-ini kia your wife yo mari akuyo uthio umuhumbirite uguo reikare mucii ale atumia ni mathire gukua tucuka ti arĩmi arĩa tene mathiaga mũndũ mũtumia ndangĩuma nyũmba tene na gacuka ati arikanu ndironete theirwo gacuka just the other day ehumbĩre aikĩrie magũrũ tondũ atumia a gĩcagi nĩ monire ihi niega wona mutumia ehorotore ona angĩkorwo smart atĩa ehotora gacuka kana gakaigĩrĩra haha guoko aitu rĩ hai kegeria kuoya ngacigo alafu na humbĩre ha magũrũ-inĩ na mũkanĩrĩire nĩ ũndũ wa nguo wakĩmwĩra gĩkĩre ndangĩkĩra acane nayo atiga gũthiĩ ndegũthiĩ ni atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu atĩ the center of attraction yes no way tondu nguo ĩyo is not fit for that occasion reke tũranagie atĩrĩrĩ akua kana ndĩgaciheana kaba tũrũĩre rĩu hau no ti athiĩ gũcambithie nginya gũkĩrĩ athuri kana agathũkagia igongona rĩenu gũgĩkwo postmortem na warĩ wa kamĩtĩ wa kũbanga igongona no reke ngũrie atĩrĩ ona ejira ngari agĩkũria kĩũria ta kĩu waguo kũmũcokeria atĩa nguo cia nguo itangĩkĩaga mũndũ wakwe no ngĩage mũndũ wakwe tondũ ũtarĩ gĩkĩra na ndũgĩthi kuona cio ithe tiguo no wage mũndũ wa gũkĩhe ikauma mbara na wakire no thĩna ndũnaiguũra ndoria na wamwĩra nguo ciake ndũrona tarĩ mũndũ ũngĩhe nĩ ũrĩa ndĩ mũnoru either way you are finished yes you keep quiet ucokie response negative kana positive you are kaput you are gone yes yeah eci uri imwe murareke njambe thiĩ ndĩkũka no korwo no niĩ no gũingĩcokia no nguo ciaku no igĩteo ciaku nguo no igĩteo na nĩguo igũikaragĩra wega oetha ũringithanĩtio akuria nĩ wakũ menyage tene nĩ wakũ menyage ũgekĩra athorithagĩra maũndũ maingĩ ibagithire nyĩmbo tũngĩrahũra gũkũ thank you